Gakunyita ugeni ni muthenyo kimwega kana rucini ngirwega turangetie marema mutetwo rangi ngatheti-ini ngihoko tukwa kuma mwega witu mwega na ithuĩ twĩbangĩte gũkũrehera marema mutetwo rangi ngatheti-ini umuthi arĩ nĩ muthenya wa kerĩ nĩrĩo Tuesday mweri 15 mweri wa Septemba kana mweri wa kenda naguo mwaka wa 2020 gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV njĩtagwo Moses Kanyira tuking'etia riria uria ngatheti ino andiki ayo mwete kiramu kia rangi mutungu na moya kiramu kia rangi mutungu makandika headline na rangi muiru magacoka makamimotereria karatathi-ini ka white makandika good news back to school in no time ati nĩ ndeto njega tondu riu ndumiriri ya ciana kana arutwo gukorwo magicoka cukuru mahota gucoka ihinda ritari haraya tini ndauga uguo ni ngatheti ino irauga na ndeto ino ngatheti ikauga irekereirio ni minister wa githomo George Magoha uria uragikiuga riu mibango ira irarehwo ati ciana igacoka thukuru January riu ni igitwo shelf-ini kana na igitwo keheri-ini na riu kwina mubango ungi mweru wa gukorwo gugicokererio thukuru kwa ihinda ritari coho. Ngatheti ino page ya mbere rauga riu ministry ya githomo ni gukorwo gikara thi na nyiti itemi yothe thutha wa thikũ 10 iguka riria magakorwo makianirira mithenya ya riria cukuru igakorwo ikihingurwo. Iyo niyo headline kana niyo ndeto iria tutungitie kana tungitie ndeto ndungia maitho niyo headline ndeto ndungia maitho kana headline uguo niguo iragikiuga. Ngatheti ino no iragikiandika igacoka haha thi ni iragikiuga ati Malala wept. Ngatheti ino irauga mundu gwitwo Malala wept, who is after him. Ngatheti ino ikauga mundu gwitwo Cleopa Malala riu ni araitire ithori thutha wa kiria arauga uturo wake uri hatikaini na kuri handu kana kuri andu mabangite gukorwo makimunyarira. Kuringana na uria ngatheti ino iragigitwira iragikiuga ati outwitted, outfoxed and cornered by the state, Cleopa Malala wept. Like the son of Nazareth, the Kakamega senator cried piteously before his colleagues yesterday, alleging a scheme by officers from the Directorate of Criminal Investigation, DCI, to eliminate him. He was addressing a joint sitting of the Senate Committee on Justice, Legal Affairs and Human Rights, as well as National Security, Defense and Foreign Relations. Mundu wetwo governor kana senator wa Kakamega Cleopa Malala thutha wa kuonekana ni mundu mutindikiririe, mundu muhatiririe, mundu mumimindiririe kona-ini, riu kuragituika muthenya wa ira ni ararĩrire na kĩgi mbere ya kamiti ya Senate egie kihoto na watho na kurwela ihoto cia o mundu na undu umwe na kamiti egie urangeri wa bururi kuragituika Cleopa Malala ararĩra na kĩgi. Malala ni ararire kamiti ya bunge oria ararĩraga kana ararĩraga ta mwanake ũrĩa wa Nazareth. Kakamega ararire kamiti ya bunge ati kuri andu mari na mubango ruhonge-ini rwa utuiria wa ugacero DCI rwa kumunina. Ngatheti ino ni thiete na mbere na gutariria ndeto ino no tugukorwo tuking'etia ndeto ino cia kuwona twaingira page ya 5. Riu ninge riu twaingira page cia thiini. Ruto allies dismiss allegation of misuse of elite force in Sudi Saga. Riu timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ thutha wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na nĩyo ĩkoragwo na thiritũ na rĩu mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi riu ni mareganite na uge ati ni kurahuthirirwo kana ni kurahũthĩka hinya mũkĩrũku kana ni kurahũthĩka mahinya ũru harĩ kũrangĩra mũndũ gwĩtwo Sudi. Ngatheti ĩno ĩgakiuga atĩ gũkorwo kũrĩ maabitha a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa kũrĩa presidential escort EPU ũrĩa kũragĩtuĩkire nĩo mararĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi akĩnyitwo na kũragĩtuĩka nĩ maramũhonokirie. Rĩu ndeto nĩ thiĩte na mbere gũtuthũra mawoni mwanya mwanya. Ngatheti ĩno ĩkauga atĩ maabitha acio arĩa marĩ kũrĩa
inspector kana kuringana na twereheane twangatheti no kauga ati notable among the PU officers on the spot umwe wale maratwika na mare gwa Sudi ni chief inspector Ekulu uria ufangaga maundu na akasaini duties wabici-inĩ cia munini wa mutongoria wa bururi kuragituika uyu ni umwe wa aria makuruhanitio na Sudi gukorwo akerangirwo na kurekwo ethare hindi iria arethanagwo gwake ni maabitha a borithi. Kuragituika ati the profile security ruhonge ruu ni ati they provide security and protection to the president, the first family and retired president and deputy president. Ukauga ruhonge ruu kuratuika arware gwa Sudi ni rukoragwo ruri na wira munene wa kurangira mutongoria wa bururi, family yake, president mathiete retire na munini wa mutongoria wa bururi. Chief Inspector Ekuru kuragituika newe urari muno ndeto-ini ino ya mundu gwitwo Sudi na kuratuika no okoragwo muno akirora maundu megi mwabici cia munini wa mutongoria wa bururi. Riu ndeto na thiete na mbere na gukorwo ikinyita urugari oria ithiete na mbere yaritio ihinda-ini riria ningi mwena wa Ruto rauga ndeto iyo gutire wabici irahuthirwo kana gutire mahinya marahuthirirwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ruto allies dismiss allegation of misuse of elite force in Sudi Guard. Magasaga makiuga gutire ndeto ũcio ndeto ĩyo nĩ cumbĩ irakorwo ĩkĩmũtwo. Malala alleged threat on his life. Senator wa Kakamega Cleophas Malala riu nĩ ugĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ na kuragituika ni ararerire na kigi muthenya wa ira ria aracemanitie na kamete mwanya ari na amwe cia kurora maundu megie kihoto, kamete cia kurora ugitiri na maundu megie ihoto cia umundu thiini wa kana aracemanirie na kamete ici cia bunge ya Senate. Gatheti ino igathi na mbere kuga riu mundu gwetwo Malala ni arauga hare ruhonge kana kuri andu ruhonge-ini rwa ugacero DCI mari na mubango wa kumuraga kana kumu eliminate. Marauga ati he alleged a scheme by officers from the Directorate of Criminal Investigation DCI to eliminate him. Riu gatheti na thie kuga kamete icio ya mutaragiria mundu gwetwo Malala uria riu ni ureteteirie arauga nie ndi muthuri munini I am father muthuri na mundu ukoretwo rugamiririe andu akuria Kakamega no ni kiha kinene kuona maabitha borithi mathondekete njama ya ukenda kunjuraga. Uguo niguo araugire agitwirio ni kamiti ino ya bunge muthenya wa ira. Na riu kuratuika Kenya's disregard COVID rules even as active cases remain high. Riu wa Kenya ni maronekana ta mambirie guteaniria mitaratara na maundu maria magire gukorwo magikwo kung'etania kana kuhurana na murimu king'uki wa COVID-19 orire kuratuika murimu uyu uria woko bururi-ini na riu wahota guthie na mbere gutakunya bururi uyu andu magithiaga na mbere kuona ta maundu mahuthahuthite. Ndeto ino ni yandikitwo na gagikiuga kana ndeto ino kuragituika a Kenya ingĩ riu ni maronekana ta mambiriirie gukorwo magekua no huthu. Ukona ha ni mucemanio wa ODM wale kuria mwena wa Mombasa andu maihuriire kuihuririra na gwagituika riu ndeto yaya kuonekana ta hihi iracungiriria maundu ma COVID-19 makoro riu ni marakuo uguo huyayo ni marakuo uguo na itheru na andu makambiria kumira matire mask na matire njira cia gukirangira. Na riu gatheti ino ikandika children will go back to school before year end. Riu ministry ya githomo ni yugite arutwo ni magukorwo magicoka cukuru mbere ya mwaka uyu uthirite mugaru na uria gwatuikite hau kabere ati ciana igacoka cukuru mweri-ini wa Januari. Gatheti ino iragikiuga thutha wa kuonekana murimu uyu wa COVID-19 riu ni urathie ukihorohaga. Riu kwina mubango mweru wa gucokia cukuru kana wa ciana gukorwo igicoka cukuru ihinda riu ritathirite. University university na college riu ni meretwo mambirie gukiria na gweta arutwo ao riria marigatha mambirie gucoka cukuru mbere ya mwaka uthirite.
Minister wa githomo George Magoha muthenya wa ira ni araugire ati hari na mubango wa kuhingura mathukuru mbere ya Januari na kuragituika ati riu undu waya gukorwo riu ugukorwo gikirwo mukonde thutha wa gucemania na kamite ya COVID-19, kamite ya githomo na kamite ya ugitiri thutha wa thikũ 10 iguka etia kana kurora ndeto iyo keri. Magoha riu ni erete kamite iyo ya kurora COVID-19 iharĩrĩrie uria maundu magukorwo mari na riboti ĩyo nĩ gakorwo keneanwo gĩikaro-inĩ kinene kiria magakorwo nakio kiumia gĩgũka. Araririe uguo mundu ogwetwo Magoha kwena mucemanio wa kung'etia ndeto iyo ruhonge-ini rwa kurora mutaratara wa mathomo niruo Kenya Institute of Curriculum Education KICD muthenya wa ira. Kiumia gĩgũka riu kamite mundu gwetwo minister wa ugitiri Fred Matiang'i na minister wa ugima wa mwene Mutahi Kagwe ni magakorwo na mucemanio wa hamwe na riria magakorwo makiarĩrĩria uhoro ucio wa gukorwo wa COVID-19 kana uhoro ucio wa mibango ya cukuru gucokereria. Gatheti ĩno nĩ thiĩte na mbere na kuga atĩ rĩu Magoha nĩ ambĩrĩirie kwaria na nĩ kwaria na ministry kana makoleji ikorwo ikiharĩria na kwaria na arutwo ao hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo makĩbanga mĩthenya methondekere mĩthenya ĩrĩa o mangĩenda ciana gũkorwo igĩcoka. Na ũhoro wĩgiĩ thukuru cia primary na secondary, gatheti ĩno ĩkauga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera loka kana tũmetha tũrĩa tũhũthagĩrwo cukuru harĩ arutwo na tũmetha 622,652 a total of 622,000 lockers 357 lockers. Ici nĩ igũkorwo igĩtwarwo mathukuru mwanya ma thukuru cia thirikari na cia fabriki gũgĩkinyeria mweri 19 mweri ũgũka. Riu foundation kana ici irakorwo ikiongererwo nigetha iciongererwo kuria go dining hall na compound cia thukuru kuria riu ciaya gukorwo na iguthi na mbere na kuhuthika. Riu nĩ gweterera kinya riu thikũ 10 iguka riria ministry ĩno ya gĩthomo igoka na riria thukuru ikuhingurwo. No riu ministry ĩno nĩ yugĩte atĩ cukuru itigwetererwo Januari kuhingurwo ria kweranĩirwo. Riu cukuru igũkorwo ikihingurwo mbere ya mweri wa Januari. Na riu tuthiete nĩ guthonga tugagikora riu tugathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tukarora ndeto iria ithiĩte na mbere kũmatũra ngatheti-inĩ ĩno. Riu mundu ogwetwo Ken Lusaka uyu ni speaker wa bunge ya Senate ekorete hairo na ahota gukorwo ari handu haceke makeria thutha wa guthi na mbere na gukirirwo ni undu wa mutaratara wa ugai wa kigina kia bururi bilioni 16.5 iri thiaga kĩondo Kaunti 47 gutuika mutaratara ucio na thengia wa bunge ya Senate guthura kamite ya andu 12 gututhura kana gwetha kihonia gia githagathago. Riu kamite yo ndĩreka na kuragituika muthenya wa ira kuronekanire ati mucemanio uria mundu uretwo Ken Lusaka aretetie kamukunji bunge-ini kwariria maundu megie uria kihonia kia ndeto iyo kana haria magukorwo magicokereria na uria kungionekana kihonia. Riu aria marathire mucemanio uyu mundu gwetwo Ken Lusaka ritho na riu ndanonekana. Eia wakwa ni waratanyitwo guthie gukorwo agicea kana gukorwo agitongoria mucemanio ucio. Na riu tugathie ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩronania ndeto yandĩkĩtwo ikamba harĩa headline yandĩkĩtwo women lead a dog's life in Beirut. Atumia a Kenya kana aruti a wĩra atumia a Kenya kana iretu kana andũ anja arĩa mathiaga kũruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Beirut maikaraga maisha ta ma nyamũ cia gĩthaka. Ngatheti ĩkauga maikaraga maisha ta ma ngui. Ngatheti ĩno ĩgagĩtarĩria ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ
airetu na atumia a Kenya arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Beirut maigagwo maica ta ma nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũtũrĩre wao ũikare ta maica ma thia ĩrĩa ikaraga kũrĩa werũ-inĩ ĩkĩrora mũrũthi ndũkamũtamburure na nyamũ ingĩ ũndũ ũmwe na tũnyũtũ na nyamũ ingĩ iria inyotagĩra nyama cia thia. Teresia Wambui rĩu nĩ mũndũ mũkenu tondũ nĩ arĩkĩtie gũcoka mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gũikara mĩaka kĩhĩri anyarirĩkĩire bũrũri-inĩ wa Lebanon mũciĩ-inĩ wa Beirut. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na kuga aikara makĩria ma mĩaka 10 kũrĩa ikaraga na kĩeha, kĩnyariro kĩnene, kũhahamwo kĩmwĩrĩ kuma rĩrĩa athire bũrũri-inĩ ũcio mĩaka ta 10 mĩhĩtũku. Ngathĩti ĩno ĩrakiuga atĩ rĩu ona kũrĩ ũguo thutha wa kũnyarirĩka nĩ ahotire gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ mweri ũyũ na nĩ mũndũ rĩu mũkenu. Wambui nĩ arauga nĩ agereire matangĩko maingĩ arĩ nĩ hamwe na kũnyarirwo kĩmwĩrĩ na mawĩra maritũ na mathĩna kĩhĩri marĩa mamũkorana arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon mũciĩ-inĩ wa Beirut. Kũragĩtuĩka mathĩna mambĩrĩirie rĩrĩa akinyire bũrũri ũcio, passport yake agĩtunywo, na ũguo akĩambĩrĩria thabarĩ ya kũnyarirĩka na kuona mathĩna na gũtũngana na mathĩna ma mũthemba wothe. Nĩrĩo athire mweri wa 2011 agĩthiĩ kũrĩa athire kũrĩa Lebanon 2011 na thutha ũcio nĩ aikara hakuhĩ mĩaka 10 ĩrĩa anyarirĩka na akauga passport yake athire gĩkwo kĩndũ gĩtwo confiscated kana gũtunywo passport yake. No rĩu kũrĩ mweri thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kwarĩ mũthenya wa Monday October 2012 mĩeri 7 thutha wa gũkinya Lebanon, rĩu nĩ orire kũrĩra wamwandĩkĩte na ngathĩti ĩno ĩkageria kuga atĩ igeria rĩake gũthiĩ kũrĩ ũbarothi wa Kenya kana agent wake wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon rĩkĩringa ihiga. Rĩu akĩambĩrĩria mathĩna kĩhĩri, acokire gwĩkora kũrĩa mwena wa Beirut kũrĩa rĩu akoragwo agĩetha njĩra iria angĩcoka nacio mũciĩ agĩkorwo akĩnyarirĩka na kũragĩtuĩka ndarĩ na passport. Rĩu na maũndũ make nĩ mathũkanĩte na kũragĩtuĩka aria na ũbarothi wa Beirut akĩrwo kana no acoke kwa mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte akiuga kaba gũkua handũ ha gũcoka kũu. Rĩu nĩrĩa anyarirĩkire kinya ngathĩti ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo agĩtarĩria gũkorwo agĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa agĩĩkĩire. Na ũyũ Wambui no ũmwe wa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Beirut. Wambui nĩ ahotete gũgĩcoka mũciĩ no agĩtiga atumia angĩ arĩa mathiĩte na mbere kũnyarirĩka thĩinĩ wa mũciĩ wa Beirut bũrũri ũrĩ wa Lebanon. Ngathĩti no yandĩkĩte women lead a dog's life in Beirut. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria na twakinya harĩa ngathĩti ĩno ng'etagia maũndũ megiĩ ũrĩa kwahanaga mũthenya ta wa ũmũthĩ kũgerera mbica. Ngathĩti ĩno ĩratuonia ũmũthĩ kũrĩ mweri 15 mweri wa 9 mwaka wa 2020 ĩgatũcokia na thutha kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka wa 1968 nĩrĩo tũrona mbica Lieutenant Washington Mwangi Lieutenant Washington Mwangi ũrekĩrwo marĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũrunawe Lawrence Mwanzia rĩu maraheo mathaga kana mendo ya Olivet mendo kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mrs Plagnell. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maguta ya Shell BP arĩa marĩ nĩo arũgamĩrĩri kana sponsor wa kĩndũ gĩtagwo That East Africa Flying Safari na thabarĩ cia ndege kana wa sponsaga maũndũ megiĩ ngoga cia thabarĩ cia ndege na pilot ya erĩ kana tũrithia a ndege nĩo marĩ sec wa second overall na kũragĩtuĩka rĩu nĩho magĩkorirwo makĩigĩrĩrwo ngoga ĩno acio marĩ erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Lieutenant Washington Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Lieutenant Lawrence Mwanzia. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ maũndũ marĩa twang'etia thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na mweri 15 Septemba kana mweri wa 9 mwaka wa 2020.
cokie hamwe komwe kahora nguoni uria maundu mathie ngatheti ino ya twakengetie ni mumaci atumia kunyarire ka Beirut gwagikena horo wegie atumia gwagitue kuria Beirut kuria gwakanite mwaki maundu magakorwo ni marito muno hari andu a Kenya kana atumia a Kenya aria maraikara kundu kuu Githaka speaker wa bunge gukirirwa kirwo riratuma riu maundu ma ugai wa kigeno marathogothana tondu nake ndari ndoreka riu guku ni Raila Odinga kuria ari mwena wa Kwale andu makiro ni mambite gutiga kurora maundu ma coronavirus ni mathirikari konyururia maundu ma coronavirus ore murimu ni ugwati muno niguo ngatheti no akiuga riu na ministry ya githomo kuga riu cukuru ni igukorwo igicokwo mbere ya January mugarano uria magikiugite ni wagikiora student will go back to school before year ends iyo ni Christopher Malala senator wa Kakamega kuga kuri andu a DCI marenda kumuraga Malala alleged threat on his life araragia kamiti-ini mwanya cia bunge na andu amoria makoma thutha wa Sudi na munini wa mutongoria wa bũrũri kuregana na ati hari hinya ũrahuthĩka guki kana ni kurari misuse ya kuhuthira maabitha a birithi aria marari kure gwa Sudi agakiuga end Malala whipped. Riu hau no twagikinya muthia niho twambiriirie ngatheti niwe no ya Daily Nation na no nyende gukorwo ngikirora gwiraga watuma message yaku ni wega ningi ngakorwo ona ningi kirora message yaku na ngarikia kumithoma na ugikorwo subscribe hari Moses Kanyira TV ni huthuthi hari YouTube githeti wena kaikon ka YouTube githeti kahinya hau na warikia ukahinya hau uthii haria hetagwo search wathi ha search wadike hinya search wadike wega Moses up space Kanyira yes adaka kahara we adakirela uguo TV wadaka uguo Moses Kanyira TV kanyamu kale kadikito search kamimide wamimide gutwara page itu ya Moses Kanyira TV na haha noho hahuthu haniho guko subscribe uguka subscribe page ito subscribe page eno ito na warikia go subscribe riu uri koragwo ukiona maundu maria turakurehera maundu maria turakurehera riu wahinya no subscribe maundu ma ukorwo mari uhinya ritwa subscribe riu ungihinya haha ni ukuona tuli live and direct eragonie live and direct udeda tuthie message yaku athoma wandika ani ngakorwo ngikimithoma moja kwa moja hani tuli direct message cianyu ciukaga haha ni cici wagiciona nicio ngukorwo ngigithoma Jemi Makanyige hi Moses nikotinda asante sana Nicholas Kaluga I like it Moses asante sana Michael Wabogo na magatheti choje sana asante sana ana wajiku morning Kanyira pamoja God bless you and have a good day onawe asanteni sana Sifini Kariuki tuned asante sana Jaimanua comedy tuned asante Joel Godho tin from Gilgil Kikope asante sana Joel Godho gaithania ku Kikope tukakorwo tukaloma ya Kanyamu hau tugakoria wira mwena ucio wa Kikope gaithania ku mwena wa Kikope Pacific Mwageraga tunde asante sana Evangelist Kariuki twehama Moses ne Kariuki kuma Bahati Kabatini na Ikuru thegio muno Ngai akurathime Lady ya Mwangi tin from Katala asante sana gwiraga wadika message yaku nani ngirikia magatheti gakorwo ngikimithoma gaucokeria ngatho ni undu wa kunyitana na Moses Kanyira TV dina mbere gutunyitirira Ngai agwike wega arokwarameria mihaka na kuria uri thia guothe gakurangira agutwara
na ihundukiro riaku riumagariro riaku na ihundukiro riaku rigakorwo ni Ngai rirangirite ugithie oko nduma kindu muhuko ugakora mihuko yaku ihuire ki. Tidie thayo, I love you, I miss you, check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana. Jitabo Moses Kanyira.